Welcome back murori wa Ikuyu TV no etafara ya thuguri ya nyumba na migunda ni jitagwo Rafael wa Krito aka kama wahana ngaigwa genete muno ni tondu wa Mawega Company Limited aya mokite guturehera wega uyu wa Mawega Company Limited rihere kubawi naguo wega uyu ingi wika atia ugakiwa gwika atiri gutwara TV ni ya Ikuyu TV na nigetha rothe meke atia mawirorere na ndio memerekie ni tondu ni wega muca muno ni tondu marahota kugarura akombori magatuika akomborithania. Bwana Doga, he kaundu kara happenete wa bururi wa Kenya na igwaga kaingi no kuona andu metagwo turia nime na ni wega muno kumako kurora horo wa turia nime na ithuĩ ta Mawega Company Limited na ndauga ithuĩ ta Mawega Company Limited tutikaga kindu gitagwo kugatithia migunda no no gukoretwo kwina andu marathi makiuga atithio turakatithia ki migunda ta he no horo wa turia nime na kuhuthira ritwa ritu ria Mawega thengi muno o ringi no gwire mwiroreri witu ithuĩ twi Mawega Company migunda itu tutithia kuhurithia baroti nigetha ati tukuonie broti yaku hariri na kioguo kwina andu turaiguire marathi kugatithia magathie na rithiti magakwira urehe mbeca nigetha utuike mumemba wa Mawega Company ithuĩ tutigatithagia migunda na njira iyo kioguo mundu angiuka na njira iyo mutware borithi tondu ithuĩ gutire na andu turagatithia migunda to migunda itu ndihuragwo baroti ithuĩ mundu ambaga goka agathia kona broti no na broti nigetha riu twarikie twamuonengero twamuonio no kone taitu kuma hau itua rigakorwo ririaku ugathie nigetha ukamura uria ukuriha na tukandikania nawe agreement kioguo ungiona mundu urakwira ena rithiti ciake arakugatithia nigetha utuike mumemba wa guku Mawega Company umenye ucio ni karia nime na mundu ucio no mwere ikinya umutware borithi. Asante sana Rafael. Okay, asante. Tuhe warning kana ni gwikirwo disclaimer tondu kuri andu makoretwo magithie na kuma kahuthira ritwa ria Mawega uru kuga ati ni maragatithia migunda na ti horo na ti ati nyiri ndaigwa tukigatithia migunda Mawega tukigatithia migunda kira twikaga Mawega ni kwendia Mawega ni kwendia yendagia ki migunda na ukinengera Mawega mbeca ukoragwo ni uramenya kiri urarihira na wonetio kia uguo mundu wothe ndakagerie kunengera na mbeca ona ciringi imwe atonete kia reka ati ararihira na tegwikira mbeca account ya Mawega na tawasilianite na ofisi ya Mawega disclaimer ina fata muno na ni wega muno ukimenyerere turia nime ni tondu akisha itanda kiendaga kuria kuna ugashiru yendaga nigetha oke na huruje na ni uru muno ugikorwo wi hawa twirораgira tafarire no gacoka ugathi wika maundu ta mau kedi okora guthia gukwira no wikanyira mitugo tondu mitugo ti miega. Bwana Jenga he jamba njithi ugitindaga ukiariria haha cia guku Kayole cia kundu gwitagwo Umonja cia kundu gwitagwo no ni bwana Doga no wa manjirie cia kundu gwitagwo Umonja cia Githurai kwaja gia 44 na 45 na Zima na Kawa West ona gutingiaga ingi cia kuria gwitu Murang'a gutingiaga imwana ingi cia Nyahururu gutingiaga ingi cia Girigiri jamba ne nyingi na tuona mutumia ungi haha witagwo Madam Ann wakura St Elizabeth Karen mamgeithika muno nijo ni shabiki witu mutumia ucio ri ni shabiki witu witagwo Madam Ann niwe mwene St Elizabeth Academy mutumia ucio mami wao baba wao ciana ciake no mwene pilot ni mashabiki batafarira eno. Asante sana. Ya ndio sio tuko tumutamburite muno mam wa St Elizabeth Academy Karen na riu ri ni aragio horo wa jamba icio njithi nicio cinukio kia tumarimo mention na njira nene uguo ndaugaga ati ni jamba tu acitaga ndume na acitaga ndume na nigetha tuikie ndume no nginya ukorwe na broti yaku ile tugo toiga. Bwana Jenga ndwarerie ndume ici nengo ciariria na njoke nyambe njokerie Bwana Donga ngatho muno ni undu wa gwakia mwaki ucio campaign iyo ya kuga andu matiga gukoma kwao kwa manyina mao gicokie ngatho ngona andu anga moraga ni kwaga umenyo Bwana Rafael nikio gitumaga andu more kuma Donga akia mwaki ucio na campaign iyo twambiambiriria andu matigakome kwa manyina mao ni nyonete njamba cia buruburu cigioka ngona njamba cia Kayole ngona njamba cia Njiro ngona njamba cia kuria Wangige na ngona njamba ingi cia kuma Githurai 44 na ngona njamba cia Githurai Kia West andu ario the mokete office to na mageka ati nkumera riu ni mwatuika ndume
tondu mundu atuikaga ndume ni undu wa maundu maria areka Yes. oguo endereai uguo endereai guka ithue mawega ni tukumutithia njamba njithi muoka tu mwiyarie murie twi hamwe kinya office mwakora wakagure mumurie jenga na ndonga meha uri ohana ni tugukwamukira na ni tukugeria guteithania tondu campaign itu ni andu matiga gukoma kwa manyina mao. Asante sana ni wega muno mwiroreri ni tuonane Tuesday o yerekeire tukuonana Tuesday oto umuthi soke ningi tucoke ni tugakona umuthenya wa kiumia tugacokera tafarira eno na ni wega muno we mwiroreri kumenya ati tafarira no tukamicokera muthenya wa kiumia ikihanda thinacara nginya thaa imwe no nginya tugeka atia tugacokera na kugo njamba no tugacikari no tugacikarira bwana Ndogo na korwo mundu gwitokagura ni aroka ri hii ni mweciragia toto akiaria horo wa njamba na ndumeri atumia na iretu memweriko etuge guku gwitu tuticaguraga mundu ona omwe ni tugaga ona tariu etuge ta iretu muno nio magurite muno broti ukirona anake aya na nokyo tuigire hindi ngitukiuga anake ni maime manyumba ma manyina mao nigetha mahote guka makigure ona broti no na tungithie fairo-ini citu andu aria magurite muno ni iretu hamwe na atumia na ni turamwira pongezi na tukamwira ni ngatho muno tondu ni muhotaga kumenyerera mbia cianyu maundu maya mothe makugura broti ida we mwanake kana we muiretu kana we mutumia marehagwo ni kindu gitagwo kwihinyaniriria ni tugaga gutire hindi ungigia kanyamu utehinyiririe kyoguo ri na tugacoka tukaiga ndani ikumbirita ihuragwo no muhaka wihinyaniririe nigetha hote kugia broti nigetha hote kugia na gwaku kyoguo andu ari othe makoretwo makihinyaniria magakorwo makiria kanyamu kanini na magatigia kanyamu kanini ngwiciria ni marahota gukorwo magikenerera ndeto ino ya gukorwo mena kwao tondu riu othe ni mahotete kwigwatira kindu gitagwo broti asanteni sana customer citu cia Mawega company aria tuturite twinao na aria angi ageni maroka aria marona tafarira eno na ni pongezi ningi muno Gikuyu TV ni undu wa gutwitaga guku tukahe andu mataro na neturagikena muno neturatwona hamwe na inyuĩ wega na tukaiga Ngai witu amwike wega. Amen. Asante sana thank you muno bwana Ndonga, thank you muno bwana Njenga ni tondu wa kuhota kugaciria tafarira muthenya wa umuthi tugatigirira ati we nae muroi wagia na mataro maria ungigia namo njamba tutie gukoma kwa manyina maitu kundu ucio ni wakananio muno na njira nene no ngienda kwaria na Mawega Company Limited ni 0791 290830 kana 0791 289 958 tugucokereria na wakagure na nigetha gitwire atiriri tungihota atia gukinyira Mawega Company Limited tugatha mitambo-ini.